turanyitara ini ati tu old school Otio turanyitara ini biyo no twechagwa wari horo wa form 1 selection ni dali kana yesigo tanoka kindu gitagwo the 100% transition and I think it started with the previous administration it was in the Kibaki era rajire na thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta urayo tuka gutire muruto uria agagirwo handu ke secondary ni na cukuru imwe kiambatio ikiro guo tuka extra county national yes national ike haita ni tiari nyingi ona rogo ti andu ingi matho magira national aiwa ngari ani aletiro national kwaja rira kwari kigeranio kia maxima na mugwanja ari kuwa mundu ati ni akinyeria national ri etwo mangu etwo state house girls yes Loreto Limuru alliance kwaja alliance ni endagia guo I still does still a big institution no no school cia promote riu tena gwa ikoragwo riri thaici turaria ri the people who did not have very many marks ni ndi mangira hangirwo yes isinde kwari riri andu agwitwo ona ria kwari monorization no ora yathiri oko ne gwitoka ne gwetherwo uga ne gwitokero witike uri atekire inde gwitwo mono witike oh, there were cartels and cabals in high school back then. Rito kama ni kujitafutiwa. Ni kuitwa. Rito na nani? Na balua. Buitika. Waya wakira to hore thimu muci. Anikia form 4 ya nugai. Leo thaisi ri andu aya mamonoraithirie andu uguo ri yes sasa wanapambana na KRA and actually ogirora ri andu ario the secondary mari na monorizers na komoresti ariagi they are not very progressive in this life look around so matikeru kundu magithiite tuko na huku tu no nani amamuhura mwe secondary hawana bere wara nyuma wegi wao kuna wale walibadilika bagesedia yes but a good number yes neither here nor there yes okay do no muheria giona kene akire matuku no akora ru maitu wanyu ni aumagara ndo ti wa gwetha thukuru ndwarutagwo ni thoguo ndandira na feria amwe amuhange yes ure nyoko athiaga ukaigwa ru umuthi ri ya thiko ta ithano cia kurura mathukuru yathie thukuru eno yes riwe wathikagiriria hwaini makiaria na thoguo ngire nginyako nikugetie wa hundura wero atia nderwo ku ni kuihuru asoka na mundu athi gitweku gwatuika stream nayo ri ejihuru ndironeka ndakiuga riu ngithie kangema kou ni ndaiguirwo no riu max ciarega no ni ndatarirwo ni Jacinta witu ndero riu mwana tungienda riu at least yakione handu angithoma ri tuthie Ikamba Ikamba teneri ukigire mundu ni atherwo cukuru Ikamba no amenya performance yake yari dismal ni mutheci yone jezi ya theci na vosa murizo niko mathi matiacoka matari marua okonetwo marua ke tondu wathakia na githomo ngu ukona we are pleased to offer you a position in our prestigious institution
Yes. Please read our school regulations. Wakinya thukuru icio cia kuu. No gatigiro ha gucaina. Yes. Wakinya thukuru kuu na ticio some are very good. We are still good. Wakinya kuu ri. Muthenya wa gatatu ri. Mawatho maria mothe wacainite ri. Oka witness first hand. Makiagararu. Mothe. Yes. Okay, honorable na maitho. Wazo kaiguru muikara wiki ĩmwe ri. Itangi mai maria marekiritwo ma PR ri. Nĩrĩa niara mai. Mogero, you shall now start getting your bucket. You shall be getting water from the nearby stream, which is 17 kilometers away. Just close the linge. Yes. Onaro mai to guori. Akinya mucio ra yatire. Nyomo twarire. Kuhana atia cukuru ihana atia. Yo nĩ njega. Nĩguo yo. Yo ti njoru. Yo ri. Ina environment ya githomo. Rĩrĩa mũgathiĩ visiting mũkarigwo atĩrĩ. How do they even Mugora mwana wanyu nginya ni ahingire maitho hanini ni rukungu na riua. Na murathoma. Mwarimũ wanyu etagwo atia? Tisa Kioko. Nĩ Gĩoko. Gĩoko. No mathabu etagwo Mrs. Mutua. Othire kĩharo. Nikio kĩrĩa nĩ kwĩrigwo gĩtairigĩtwo. Akĩnyitithania thukuru na mĩciĩ. Mũikarĩte hau mũkiumĩra rĩ, mũkora na andũ acio tondũ maraumĩra rĩ, gĩa kũu rĩ, magatuĩkanĩria kũu thukuru. Gũkũ mageraga o hau. Matigiragio. Nĩ agũkũ nĩ tũmoĩ. Na matigũcoka makĩrehera arutwo bangi. Aca nĩ maroragwo nĩ mwarimũ. Haiya. Ng'ombe iria ti cia thukuru tondũ ona ciohorwo. Akora waikara kũu nginya nayo gatuĩka handiko. Na rĩu mamenya aca mũndũ akĩũra thukuru. Wakira harĩa heka mũcororo marĩ wĩnja. Hau nĩho tũtakiraga. Ĩyo nĩyo bikoni. Hau rĩ ũtarairwo makinya merĩ mwena ũcio no. Ona mũciari akarigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmire agere ngĩti. Kũhũra rũkũngũ. Yes. Gũkoma kũtatuonie. Nĩ gũkũ. Arĩ ikũmbĩ. Nĩ wona wĩra waku wa kũgwa. Rĩu ngĩrĩ mang'u na arĩa angĩ. Gũkũ ũtwaraga atĩa? Nĩ kwega no nĩ manyihagia irio. Irio nawe gũkũ cingiuma kũnĩ he kĩndũ wona mũgũnda. Nawe wendire kũrĩa ũguo. No, first time nĩ tũhũnaga nĩ ũndũ wa maembe. Thithania maembe matihũtaga. Tata wanyu wako akirĩte. Wacoka mũciĩ nĩwe waruta agenda akiuga atĩrĩ mwana ũcio ĩkai wega menyere mũkũmũruta kũndũ kũu. Kũndũ kũu rĩ gũtikwenda mwana ũrereirwo rũgongo rũu. Kũu rĩ gũtingũrani nene na manyani. Mwana ũcio nĩkĩo aratungata. Kariga cukuru makweni. Ari makweni. Na kũrĩa wa karonjo na kũu thĩinĩ biũ.
ndurahetuka ca ikuru watorio wote kuria mwici uthiete kunyitanira na coast wikarange cio kuria tiri akwina mwako ni marakarabu ni magitengerete wanjirio ri ikiru arambe inyanya yanjirie 204 kinyete rinto azoho kuona bunda cioka iromanĩrĩire ithano ciĩ mũgwanja rĩ o bunda tani ya mũthanga ĩyo rĩu nĩ rori ũkerwo rĩu ĩyo nĩ rori ng'ima akuo bata nĩ mũndũ agĩthome ndio githĩ to kũrĩ andũ mahĩtũkaga oria nĩ mwarimũ nĩ witũ wa basic nakĩo kĩragĩtũma athiĩ magũrũ matheri gwatuĩke iratũ ciake cia uniform force okariũ mutige mwana kundu mwarimu araiywo ni kinya Kenya riri no mwarimu wa thirikari aca ni wa aciari amiri anyu moka visiting makaua mathia magucakaeire muno ucio mwana ngari ithatu gukinya kuo na rugongo maumire gutakite biu agicoka thukuru mukamumuohoraga tene riu muingaga cukuru thaa cigana turekagerio kuma inyanya ugacoka oka muciĩ atia twambaga kũrarĩrĩra kwa mũndũ wĩtagwo ngurukio tukauma ruoro rũgĩka atĩrĩ gĩtema na ngari ya mbere waratataguo atĩ nona nginya nyoni cia gũkũ nĩ cianogirio nĩ kuombũka nĩ kwĩ nyoni ithombokaga nĩirekagia matumbĩ nyeki-inĩ ũngĩona nyoni iracinwo nĩ riũa nginya cikona hatirĩ bata wa kwambata igũrũ ĩkai wega mũmũcenjio na kaba mũmũtware harĩa ndĩ haitũ yego kana gatũndũ-inĩ gũkũ tikuoya na mwana ũyũ ũguo reke athome ĩtiwe waringire ningĩ gũtirĩ na ciana ingĩ no ngarĩ we wiki wĩ kũu ũigua orio atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu nĩ grading ũrarĩ na marks cigana tarĩ na C minor rĩrĩ warĩ namba cigana ithatũ wĩna C minor ndarĩ namba ithatũ namba ĩmwe ararĩ na ki C steady atũgakiuga mwana ũyũ nĩ ihera aratungata nĩkĩo nĩwaigua ena C minor na nĩ namba ithatũ tiguo kĩonania wa kũrigia ena E minor na mũraigana kĩrathi 56 othe nĩ boda Discover nĩ aingĩ boarding kĩrathi gitũ tũrĩ ana kũrĩa Gĩkũyũ wangĩ gũkũ twĩkenda nginya head count ya nĩ rakenda na 43